Mũndũ ũmwe nĩ ikĩtio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Nyahururu thutha wa kũnyitĩkana na makĩria ma ngũnia 120 ibokeretwo makĩria ma gĩthimi kĩrĩa gĩathĩrĩirwo. Joel Mũkuria wa Werũ aikĩtio ngono arĩ barabara-inĩ ya kuma Nyahururu gũthiĩ Girigiri akuĩte mũrigo ũcio na lori KCY 235A atarĩ na marũa. Mwĩkũĩrwo ũcio arahũrirwo faini ya ciringi 10,000 rĩrĩa arakinyĩtio mbere ya mũcirithania Vincent Langat wa igoti rĩa Nyahururu. Gũkũ mũkua agĩkinyio igoti-inĩ, maabitha a ũrĩmi marĩ hamwe na maabitha a ũkinyanĩria wa mawatho ma kaunti ĩno marethanaga na mambũrũka mangĩ arĩa kũratuĩka maroha ngũnia ici cia waru matekũrũmĩrĩra watho ũcio, thirikari ĩno ĩkĩranĩra atĩ ĩgũtigĩrĩra mawatho macio nĩ mathingatithio na kinyi. Hii enforcement hata hii mambo ya viazi lazima muwe mstari wa mbele kuona kwamba hii sheria imeshikana zote pamoja na police enforcement agencies, wananchi wote tushikane pamoja to enforce hii sheria to make sure kwamba hautarudishwa nyuma vile turudishwa hapo awali. CC wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ James Karito ni ahinyĩrĩirie arĩmi kũrũmĩrĩra na gũkinyanĩria watho ũcio. Hii sheria tuliuliza kwa miaka mingi, lakini sasa imekuwa sheria na ni nyinyi wakulima mmetusukuma sana. Sasa hii ndio ni sheria, tuanze kujua vile tutaifuatilia. Governor Francis Kimemia augĩte bata wa watho nĩ kũgitĩra arĩmi na kũmatongia nĩguo gũtigĩrĩra thigino yao ndĩnorĩra thĩ tũhũ. Nĩahete mũkana mambũrũka gũtiganĩria wĩra ũyũ, akiuga thirikari ndĩkũmatigithĩria na oho kũria arĩmi mekĩrĩre gũtabania mĩhang'o ya kuongerera riri maciaro mao ma mĩgũnda nĩguo mahote kuongerera faida ĩrĩa monaga. Viazi yetu itakuwa 50 kilograms, mambo ya kata nyoka bila sumu, kata jinga, kata 2, kata 4, kata nini, kata ububafu, hiyo yote imeisha yote sasa. Sasa na mimi nataka kuuliza wale brokers na wale agents ambao middlemen ambao wamekuwako, tafadhali waachaneni na hakuna haja kupigana na serikali. Mjinga tu ndio upigana na serikali. So shikaneni na wananchi wetu kama mnataka kazi nyingine, biashara nyingine, kujeni tuwatengenezee hata companies, mfanye mambo ingine kama ni value addition, mfanye value addition ili mutoke mambo ya kunyanyaza guthinia andũ aitũ kaitũ mwe mũndũ mamange mũngĩhota gwĩka mũgũrwo na new equipment mwenda gũthondeka chips mũthondeke chips, lakini mambo ya kuleta tena ngũnia ile kubwa ile katajinga hiyo mambo hataki kurudi kwa hizo siasa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.